Ndakugeithia we mwega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ rĩngĩ thĩinĩ wa gũthoma Bibilia. Ha marĩtwa njĩtagwo Magdalene na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo mũno makĩria na ngagatha Jehova nĩ kũhe mweke ũngĩ wa gũcemania nawe. Na thengiũ mũno makĩria nĩwe ũtuĩkaga wa kũjoin family ĩno na ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo na ũgatuĩka wa kwandĩka message. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima nĩ kũnyũmĩrĩria na njĩra ĩmwe kana ĩyo ĩngĩ. Na rĩu rĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kiugo kĩa Ngai rĩ, Bibilia nĩ ĩna maandĩko maingĩ mũno makĩria, na rĩmwe ngĩthoma ũguo thomaga thama rĩ, ngakorwo ngĩthiĩ thama 1 2 ũguo rĩ, na ũguo tũkinyĩte thama 39 rĩ, nĩ nyendaga rĩmwe kũũmĩrĩria andũ ngoro tondũ mahinda ta rĩu tũraumire maandamano na kwĩna aciari matarona ciana ciao, kwĩna andũ mararuzire mawĩra, maũndũ nĩ maingĩ mũno marekĩkire. Na apart from that, bũrũri harĩ ũrĩ, apart from that, mawĩra ũrĩa kũhiana, ithuĩ enyewe ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte megiĩ kĩmũciĩ. Na ngagatha Jehova nĩ gũkorwo ona twagerera mathĩna macio mothe rĩ, e hamwe na ithuĩ na ndatũtiganĩirie. Na rĩu rĩ, nĩngwendaga gũthoma verse kidogo, na verse ĩno rĩ, ibuku rĩa Thaburi 18. No rekei twambe tũhoe nĩgetha tũtuĩke gũthikĩrĩria kana tũtuĩke a gũthoma, tũigue verse cigana ũna ũguo cingĩkũũmĩrĩria ngoro no menye Ngai hamwe nawe. Rekei tũhoe. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai, gũtirĩ ũhana tawe. Ndakũinamĩrĩra na ndahoya ũtuĩke wa kũnjohera Baba, amu ndiagĩrĩire ona kũgweta rĩtwa rĩaku, no ndagũthaitha tu tondũ ihũrĩtwo nĩ tha Baba, na ugaga wĩ mũingĩ, wewe ni mwingi wa rehema Baba, njohera na ũnjiguĩre tha na ũnjĩtĩkĩre tu o ũguo ndariĩ. Thambia mehia makwa tondũ wanjĩrĩ ona megũtunĩha ta gakarakũ nĩ ũmatheragia magathira. Baba, reke tũkiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ciana ciaku harĩa hothe ũngĩenda makũmenye wĩũ, na ngoro iria nyinamu cituĩke cia kũinamũka. Baba, na watũririkana ngumo na ũgooci igũcokerere. Tũragerera ihinda iritũ mũno, twĩta andũ binafsi, twĩta bũrũri, twĩta kwĩna ciana, nĩ twĩna ihinda iritũ. Twagũthaitha ũtuĩke wa kũhonia ngoro citũ na ũtũhe hinya wa gũthiĩ na mbere, tondũ twĩ thĩna na tũtingiuma Baba rĩ, reke tu o we wiki ũkoragwo nĩwe ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Now Thaburi 18 ĩkuuga atĩrĩrĩ, nĩngwendete we Jehova, nĩngwendete, ona niĩ nĩngwendete, niĩ Magdalene nĩngwendete we Jehova, o we hinya wakwa. Nĩma Jehova, we nĩwe hinya wakwa, ndirĩ kũndũ kũngĩ ndutaga hinya. In fact nĩ nginyaga handũ ngorwo nĩ hinya piu. No ndaririkana Ngai nĩ anyendete, na ndaririkana ndĩ mwana wa Ngai, na ndahoya Ngai akahe hinya ũngĩ ona itauma naguo, ngakena mũno. Nĩkĩo nguga atĩa, nĩngwendete we Jehova, o we hinya wakwa. Jehova nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga. Kiugo gĩkĩ nĩwe ndĩrathomera. We ũngĩkorwo ũkĩgerera ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ, we ũngĩkorwo ũtete mwĩhoko kana we ũngĩkorwo nĩ ũranid ciugo cia gũkũũmĩrĩria kwa ihinda ta rĩrĩ, thikĩrĩria tu kiugo gĩkĩ. Jehova nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga na rĩũrĩro rĩakwa na rũirigo rwakwa rwa hinya. Rũirigo rwakwa rwa hinya. Tiga rĩu ũguo tuonaga rũirigo rwa thitima kana rwa mahiga. Na mũkũũri wakwa agũkũũraga kuma maũndũ-inĩ macio ũrona maritũ. Jehova nĩwe ũgũgũkũũra. Arauga nĩwe mũkũũri wao, mũkũũri waku, Mũrungu wakwa. Nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga. Good. O we rĩũrĩro rĩakwa, nĩwe ngo yakwa na rũhĩa rwa ũhonokio wakwa, ona kĩĩhithio gĩakwa kĩrũmu. Kũrĩa ũragĩra, kũrĩa ũthiaga kwaria wĩhithĩte, kĩhitho gĩaku kĩrũmu. Yani hau thiri-inĩ hau ũturĩtie maru, ndũramenya harĩa ũhoyagĩra, harĩa wĩraga mwaragia na Ngai. Koguo Ngai nĩwe kĩhithio gĩaku kĩrũmu, koguo nĩwe kĩhithio gĩakwa kĩrũmu. Harĩa ndũrĩtie maru njĩraga Ngai, cũthĩrĩria. Ngayagĩra Jehova ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũgocwo. Ndikayagĩra Jehova ũngĩ, aca, ngayagĩra Jehova ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo na ngahonokio kuma kũrĩ thũ ciakwa. Amen, amen. Thũ nĩ cia mĩhĩrĩga mĩingĩ,
no Biblia irauga atia Ngai wa mukaira ni akuhonoka koguo no nginyoka no nginyokae nigetha Ngai atuike wa gukuhonokia mihindo ya gikuo ni yandigiceirie mihindo ya gikuo ni yandigiceirie gikuo kia mwanangiko gikihumbikania mihindo ya mbirira igithiororokeria nayo mitego ya gikuo ikinji hotorera minyamaro-ini yakwa ndakaire Jehova ngirĩrĩra Ngai wakwa andeithie minyamarĩro-ini yakwa koguo ndirakwarĩria we na Ngai nĩ Ngai tondu arehaga exact verse ura need kwa ihinda rĩrĩa urabatara because ni ura need verse ĩno minyamaro-ini yaku akerugwire we yaku we ni njaragia na mundu umwe na njue ni kuonwo ni andu aingi no njaragia na mundu umwe tondu na video ningikora yonetwo ni mundu umwe we ni we ngwaragiria minyamaro-ini yaku wakaire Jehova ngirĩrĩra Ngai wakwa andeithie ari hekaru-ini yake ni aiguire mugambo wakwa ngia na hinya tu kirero giakwa gigikinya hari we o matu-ini make amen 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 imagine do you know nduriraga uguo tuhu ni waigua kiugo kiu ngucokerere ringi Thaburi 18 ndambĩrĩria kamuhari kemwe na ndakinyia ithathatu na ithathatu ni irakwariria ati minyamaro-ini yakwa ndakaire Jehova ngirĩrĩra Ngai wakwa andeithie ari hekaru-ini yake ni aiguire mugambo wakwa kiriro giakwa gigikinya hariwe o matu-ini make Ngai ni aiguire kiriro giaku Ngai ni aiguite kiriro giaku Ngai ni aiguite gucaya gwaku Ngai ni onete kunyamarika gwaku Ngai ni aiguite kiriro giaku egite-ini giake kiamure Ngai matu-ini ni aiguite minyamaro iria yothe ogereire ndo ciaku ni igukiriire na njira nene muno no ndoka ngumiriria atiriri Ngai ni aiguite kiriro giaku na ni eguguteithia taru ni ungingaira gukaya gwaku kunginyire ri ithe ti kuonania ni nguguteithia kumania na hau so eterera riu Ngai woni agikurwirira he maundu maria mothe uragerera neo niyo verse ira ngugutiga nayo kiu nikio kiugo kiria ngugutiga nakio ati Ngai ni akite atia ni aiguite kiriro giaku ni aiguite minyamariko yaku ni umukaire kwa ihinda yani umukaire minyamaro-ini yaku umukaire ukamuririra kiriro giaku gigakinya matu-ini make imagine koguo ndukate mwihoko ringi na ndukenyarare na ndukemene thie wiyende na wende Ngai no mathie uthio wake riu biu korwo ni mahoya muhoye biu tafuta Mungu kabisa na ndina mate ni ukuona anja ya undu ucio uratuika wa guguthenia kiugo giki gitingioka tuho gioka ni undu waku na ndiu undu uri uragerera koguo gioka gikwikia atia gikumiriria ati minyamaro-ini yakwa ni ndakaire Jehova ngirĩrĩra Ngai wakwa andeithie ari hekaru-ini yake ni aiguire mugambo wakwa koguo Ngai hekaru-ini yake ni aigua mugambo waku kiriro giakwa gigikinya hariwe o matu-ini make amen and amen and amen hau niho tugukinyia kiugo kiu reke tu ciugo icio cituike cia kumiriria ngoro yaku nginya video yengi bye bye